Mĩrũrũngano ta ĩno nĩ ĩmwe ya ĩrĩa tũkoretwo tũkĩyonera gũkũ bũrũri-inĩ, andũ makĩonania marũrũ ma ũndũ marabatara ũhingio kana rĩrĩa mona ta ihoto ciao irahotomio na nĩ marenda mũgambo wao ũiguo. Ũthũkangia wa indo, ũthararia wa mĩhang'o ya o mũthenya ya andũ aingĩ, ũndũ ũmwe na ikuũ nĩ ciumagĩra kũrĩ arĩa mauma ho na arĩa matauma ho. Ũndũ ũyũ nĩ ũgucĩrĩirie ritho rĩa mbunge ya bũrũri ĩrĩa rĩu ĩrendekithia kwamũrwo kwa icigo iria andũ mabatiĩ kũrũrũnganĩra matekũgia arĩa matarĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgitĩra mũingĩ o ũndũ ũmwe na indo ciao. If we have an issue with an office in, his, in maybe in Embakasi, why do you come to the Central Business District to run about and throw stones and beat people, molest people, even some of them even steal and pickpocket and even destroy property? Makĩarĩrĩria ndeto ĩno thĩinĩ wa mbunge, ambunge makĩnyita ndereti ĩno mbaru nĩ maugĩte ũndũ ũyũ nĩ wa bata na nĩ wagĩrĩire kũnyitwo na kinyi nĩ thirikari. We are disrupting people who could be going to do some very noble tasks. We are disrupting even ambulances taking sick people to the hospitals and many other activities. Ona thengia ya gũkorwo gĩcunjĩ kĩa 37 gĩa gatiba ya bũrũri nĩ gĩtĩkĩrĩtie andũ kũrũrũngana na njĩra ya thayũ makĩenda mũgambo wao kũiguĩka, mbunge nĩ yugĩte wĩyathi ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtĩĩa indo cia mũingĩ nĩ amu andũ aingĩ nĩ matigagwo makĩgirĩka na mĩtũrĩre yao gũtharara kaimana gũkũ bũrũri ũgĩthiĩ hathara ya mamirioni ma mbeca kĩwonjoria o ũndũ ũmwe na waki mwerũ wa marĩa mathũkangio. They also banned that road. The cost of repairing that road is much, much higher than the cost of the value of the four goats or five goats which had been killed. But, Madam Speaker, if we could have designated areas, those Maasai friends of mine could not be destroying the road. They would go and demonstrate to pass a message to the authorities that we have been wronged. We want that rule to be made clear, not that we want to alter the Constitution, that Article 37, but we want so that even other citizens can enjoy their right. Mĩrũrũngano ta ĩno ĩtarĩ na kĩharĩro thĩinĩ wa mataũni nĩyo mbunge ya bũrũri ĩmũrĩkĩte makĩria mũno makĩrongoreria mwaka mũhĩtũku thutha wa gĩthurano ĩrĩa yahotomirie ũhũri wa biacara gũtharara mathomo thukuru-inĩ imwe ona mĩrutĩre ya mawĩra nĩyo ĩtũmĩte mbunge ĩkorwo ĩkĩarĩrĩria ndereti ĩno harĩ gwetha kĩhonia. Angĩkorwo ndereti ĩno nĩ ĩkũhetũkio nĩ mbunge, gĩgũkorwo kĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arĩa matakoragwo makonainie na kĩrĩa kĩrarũrũnganĩrwo ĩrĩ ta njĩra ya gũthaitĩra ahũri a biacara na kũrehe thayũ mataũni-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.